Pelima,
Munyitoge ni thiini wa nyumba ya Ngai umuthi Sunday ya muthia ya mweri uyu wa mugwanja. Mwathani ni aretikirie tuthie mweri uyu wothe tukinyie umuthi, na Ngai witu ni aturathimite na agatwika wega guturehe nyumba-ini yake. Geithi ucio muriganitie mwire Jesu ni egukurathima umuthi. Nituguthie na mbere na mahoya, na turahoya na thare ria itu ya 1662, thare ria nguru ya 1662, na ningwitikia nitugwikirirwo hare nigetha tutikae kurira handu ona ha, na koguo Ngai witu aturathime tugithie na mbere. Hindi ria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu, ni akahonokia moyo wake atume uture. Nie mwene ni njui mehia makwa na uhitia wakwa unjikaraga o mbere hingo ciothe. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai, ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage, na ati tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro cienyihitie na ningi na ngoro iheraga na imurumagirira, nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake, ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, ni kwagiriire twikage uu hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make, na kumugoca muno ta uria kwagirirwo ni gwika, na guthikiriria uhoro wake mwega mutheru, na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ni ndamuthaitha muno endwa kwa thiini wa Mwathani tuikare thi tuge mohoro maya me muhuro twinyihitie muno. Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno, ni kwitia tuhititie njira yaku tugaturura tamburi ciurite, ni turumiriire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio. Nituhitie maathani maku matheru, tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na nitwikite maria tutagirwo ni gwika, na ngoro citu itire na handu itarwarite. No riri Mwathani tuiguire tha iwe ya nyamariku, ngaikirira aria mekumbura mehia mao, aria maherete ucokie kuri we, o toria werire andu na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu. Na ningi ithe witu witha muno tondu wake, itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumiriire na turi athingu na turi ahoreri, niguo ritwa riaku riamure rigocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, uria utenda mundu mwihia akue no makiria enda atige waganu wake ature muoyo, na ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mehererio, niwe okiragira na akeheria mehia ma andu aria othe merekera kuri we maherete nama, na ningi aria metikagia uhoro wake mwega mutheru matari na mathangania. Ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuthere nama na atuhe roho wake mutheru, nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie, na ningi atume mithiire itu ya matuko maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru, nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira, ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ithe witu wa iguru, thamaki waku oke oria wendete we, ni wikagwo guku thi o toria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthiri ucio gutwigana na utwere mehia maitu o toria ithi twagirira matwihagia, na ndugatware magerio-ini no kuhonokia tuhonokagie uru-ini, ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumuraitho macitu na tuna twintu tunio kugocwo gwaku. Ngai hiu hagutuhonokia Mwathani o tuteithie. Ithe witu arogocwo na Mũriũ na Roho Mutheru, o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gwatwika hingo ciothe tene na tene. Amen. gocai Mwathani. Ritwa ria Mwathani rogocwo.
kwaya moke magoce Ngai na rwimbo. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Rĩrĩa ũgwĩka wega, ĩka na mahote kũnugunawe, nĩgũkorwo wega wothe ũgeka thĩ ĩno ndakariganĩrwo. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe. ithomo
Hello. Nituguthoma ithomo rĩrĩa rĩratutongoria kuma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mũrango wa 28 kuma mũhari wa 5 nginya wa 9 ni page 515 maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere page 515 mũrango wa 28 kuma mũhari wa 5 nginya wa 9. Njĩtagwo Kaigai, ndĩ mũhonoku na ndĩrakenera Jesu ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa ariũ akwa othe, tondũ Jehova nĩ ahete ihĩĩ nyingĩ-rĩ, Suleimani mũrũ wakwa nĩwe athurĩte aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Jehova athamakĩre Isiraeli. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Suleimani mũrũguo nĩwe ũgaka nyũmba yakwa ona nja ciakwa ciayo, nĩgũkorwo nĩndĩmũthurĩte atuĩke mũrũ wakwa na niĩ nduĩke ithe. Na rĩrĩ, angĩkorwo nĩ egũtũũra arũmĩtie maathani makwa ona matuĩro makwa ma ciira, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ-rĩ, nĩngatũma ũthamaki wake ũikare ũrũmĩte wega tene na tene. Na rĩu tondũ wa ũhoro ũcio, menyagĩrĩrai na mũrongoragie maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu. Aisiraeli othe meho makĩyonagĩra maũndũ macio na maitho mao, ona andũ othe a kĩrĩndĩ kĩa Jehova, ona mũkĩiguagwo nĩ Ngai witũ, nĩgetha mũtũũre mwĩgwatĩire bũrũri ũyũ mwega na mũkaũtigĩra ciana cianyu iria igoka thutha wanyu, ũtuĩke igai rĩacio tene na tene. Na rĩrĩ, we Suleiman mũrũ wakwa, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo na ũmũtungatagĩre na ngoro yaku yothe, wĩna meciria ma kwenda gwathĩka, nĩgũkorwo Jehova atuĩragia maũndũ ma ngoro cia andũ othe, akamenya matarania mothe ma meciria mao. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũrongoragia-rĩ, nĩ arĩ kwĩyonithagia, no rĩrĩ, watigana nake, onake nĩ agagũte ũtũũre wĩ mũte tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgamei na igũrũ nĩgetha tũcũthĩrie mũtharaba wa Kristo harĩa ũhonokio witũ umĩte, na tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke acirithie arĩa memona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũthome rũthara ya mbere. Thara ya ũmũthĩ kuma thĩinĩ wa mabuku maitũ, ibuku ritũ rĩa thara thĩinĩ wa karatathi namba 56, page 56, nĩ mũthenya wa kiumia wa 8 thutha wa ũtatũ. Ngai we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo gwathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na thĩ, twagũthaitha ũtwehererie maũndũ marĩa mothe mangĩtwĩka ũru, na ũtũhe maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Kei tũhoe thayũ ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe, tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini,
tugitire ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuu aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Irinda Grace tũtongorie kũhoera bũrũri na kanitha. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we mũnene na mwene hinya, mũthamaki wa athamaki, mwathani wa athani, mwathani wa anene, ningĩ we ũroraga andũ arĩa othe matũraga thĩ ĩno wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩaku. Nĩ tũgũgũthaitha mũno ũrore mũtwathi ũrĩa mũnene na mwega mũno wĩtagwo President Ruto, mũthamaki witũ, ũmwĩke wega, ningĩ ũmuongerere wega na roho mũtheru waku, nĩgetha ende gwĩka o ũrĩa we wenda eke, na athiage na njĩra yaku, ũmũhe na ũmũkirĩrie maũndũ mega ma igũrũ, na ũtũme atũre matukũ maingĩ na hinya wa mwĩrĩ na atarĩ thĩna. Ũmũhe hinya nĩgetha atorie na ahote thũ ciake ciothe, na thutha-inĩ matukũ make mathira akona gũkena na kĩrathimo gĩa tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũhoya nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we gĩthima kĩa maũndũ mothe mega, tũgũthaitha twĩnyihĩtie, ũrathime Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ manene mageganagia. Tũgũthaithĩra abishopu aitũ na makĩria bishopu itũ Charles Muturi, na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtagathira rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Amen. Amen. Rekei tũhoe twĩ hamwe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩmwe, na ningĩ nĩ weranĩrie atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Twĩna family yũkĩte gũcokia ngatho, family ya Ann Mũcheru. Ũkai nĩgetha mũraugĩte mwĩna rwĩmbo, mũine rwĩmbo nĩgetha o ũguo ũranjĩrire wa Mũcheru mwĩke. Koguo nĩ ngũria andũ arĩa mena taithi maheo mbaca kana makĩoe nĩgetha maciharĩrĩrie tondũ marĩkia nĩguo tũkũruta taithi. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Yes. Eke akumio riu twe muoyo. Tondu aria me ukiri-ini matirahota kuga amen iyo. Ithuĩ twĩ haha mbere yanyu twĩtagwo tumĩte kũndũ gũtiganĩte no twĩna common ground ya atĩ nĩ twathomaga twĩ hamwe na nĩ twainaga twĩ hamwe rĩrĩa nyama citũ ciarĩ njĩthĩ twĩtaga old youth. Rĩu nĩ twacokanĩrĩire gĩkundi gĩkĩ kĩ haha mbere yanyu na kĩngĩ kĩnene gĩtanoka na nĩ tũkĩrepresentĩte twĩtaga Sweet Melodies kuma King'ero. Twathomaga na Ann na twainaga nake na nĩkĩo ũmũthĩ tũkire nĩ tondũ wa gũcokia ngatho hamwe nake na nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe. Na twarĩkia kũina nĩ tũkĩheana ngatho citũ. Ngai amũrathime tũgĩtungata twĩ hamwe. Thank you muno muno. Riu ciana ciao nĩ mekumĩra mũcoro nĩ anjĩte nĩ mena acio maingĩra Sweet Melodies mũke haha na acio angĩ twĩ nao mwĩharĩrie harĩa kũingĩra nĩgetha twĩke matongoretio nĩ mũthee haha na Gacikũ nĩ maĩmbĩ nĩ ndĩramuona Roseanne thiĩ harĩa ũguo mũrango-inĩ
Mũndũ wothe ũkĩte ciana citũ na arata ao tũkĩina rwĩmbo rũrũ. Thĩna nĩ mũru nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gweterera, ningĩ ũgatũma mũndũ aremwo gũkenerera mũtũrĩre. Akona tarĩ we wombirwe kĩmenyithia kĩa mĩtangĩko, ĩndĩ Ngai nĩ mwĩhoke twamũkaĩra nĩ ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo. Nĩ kũthethũka ndonete ta wariganĩirwo atĩ Ngai nĩ wanyũmbire, ĩndĩ naguo mũico wa mũndũ no kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Rĩrĩa niĩ ndanyarirĩkĩte ngorwo nĩ thayũ nĩ ndĩkĩtie ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka, no hĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sori. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia, no hĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sori. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Kĩrĩa gĩatũmaga ndangĩke ndaroraga arĩa marĩ mbere, niĩ ngariganĩrwo nĩ kũrĩme thutha makĩria. No nĩngenaga nĩ kũmenya Jehova we ũrĩ mwĩhokeku, mũndũ wothe ũkũrongora ndagaconoka tene tene. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo. Nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka, no hĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sori. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia, no hĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sori. Ngai nĩmenyete nĩ inyuĩ mũkinyĩte mũthia maũndũ makamũrutĩra, menyai nĩ harĩ mwĩhokeku. Menyai thĩna no ũthire na mĩrimũ ĩyo no ĩhonwo. Nĩgĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo. Nĩ kuona ndonete ta ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka, no hĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sori. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia, no hĩndĩ rĩu ndoiga Ngai nĩmenyete nĩ ĩno nduma ya mĩtangĩko, ĩno nduma ya kũnyararwo mĩrahũra hũtiri mĩakawe twarĩre. Tũtingĩtũra twĩcokagia nĩ ũrĩa tũhatĩrĩki nĩ ndĩkĩtie kũmenya we nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthe. No hĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sori. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩ, no hĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sori. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Praise be to God. Amen. Praise God. Amen. Njĩtagwo Elder Francis Mathenge, nyumĩte kũrĩa PCA Gaciĩ, na andũ aya othe twainaga nao ya 2000 kuma 2000 na kũthutha, no tũtũranagia hamwe, tũinaga hamwe, tũkĩte kũmũcerera mũthenya ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Kĩondo marenda kĩondo
mukwenda tumahoere ĩni rekei tumahoere ũrĩa ũkũhota gũturia maru ona no aturie maru tondũ nĩ wega gũturia maru kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩ hinya maru monanagia kũhehenjeka kĩgongona-inĩ tondũ nĩ Ngai ũtũrutaga itĩna rĩmwe na agatũtwara rĩrĩa rĩngĩ. Thank you. Mwathani we ũtũraga tene na tene na we ũtahovanagĩrio nĩ mahinda. Jehova Ngai niwe ũkĩte kwambarario rĩu nĩ gĩkundi gĩkĩ. Gĩkundi gĩkĩ Mwathani mokĩte o kĩgongona-inĩ gĩaku, matiũkĩte kũrĩ mũndũ, nĩ moĩ kĩgongona gĩaku Mwathani nĩho ũhotani witũ umaga. Na kwoguo Jehova Ngai maroka mena ngatho ngoro-inĩ na nĩkĩo maraina nyĩmbo na magoka na indo cia gũgũtegera na magoka merutĩire ngoro ona mwĩrĩ ona magetana nginya na ciana ciao nĩ tondũ magĩtũhe ũira nĩ marauga Mwathani atĩ nĩ manyitanĩire hamwe tene mĩaka 20 mĩthiru na no matũrainie na matirĩ magĩa nyamũkano. Jehova Ngai we nĩwe ũmatũrĩtie mĩaka ĩyo yothe. Ngai nĩ ũmakĩrĩtie ikĩro, nĩ ũmarũĩrĩire mbara, amwe nĩ ũhete mĩciĩ, ũkamahe athuri, ũkamahe mawĩra, ũkamahe mabiacara, ngoma akamatharĩkĩra no ũkamarũĩrĩra mbara, ũkamahotanĩra, makagĩa maithori ũkamahura, makagĩa ihinda rĩa gĩkeno magatwara matũra manyitanĩire. Jehova Ngai maũndũ maya mothe mekĩte nĩ ũndũ wa hinya waku, na nĩkĩo rĩu me haha Ngai menyihĩtie mũno makĩhoya ithe witũ wa igũrũ atĩ no mekwenda ũthiĩ na mbere gũtwarana nao tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Na nĩkĩo Mwathani mokĩte na ngatho ici, ngatho nĩ cia kwĩyarĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Jehova Ngai ũromarora na tha, ũrona wendi ũyũ wao Ngai wa gũgũtungatĩra nĩgetha ũmahe hinya o mũthenya o mũthenya, matũre mombũkagĩra rĩera-inĩ ta nderi, matũre mathiaga na matinoge, matũre Jehova Ngai mena ũhotani ona thũ ingĩkamabangĩra maũndũ moru kana imorote na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani twahoya ũgaciharagania no kamahe ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ũrathime aya Ngai ona arĩa metainwo nao ta ciana ona tũcũcũ Ngai. Mwathani reke meonagĩre ũnene waku no na irathimo ciaku imauragĩre ta mbura. Twakĩmaneana kũrĩ we Ngai, o we ũiguagĩra andũ tha nĩgetha maiguagĩre tha Ngai no mahumbage na gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o we mũhonokia witũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngatho ici ndacitũma mwathiwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩ ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Immanueli. Kũngĩkorwo wĩna taithi tũkĩinaga rwĩmbo rũu ũke na taithi yaku nakĩo kĩagwĩha gwĩkĩra harehwo. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditi na ndihũ nene ciana ngũra rĩmwe niĩ ngetigĩra ndaigua guoya roho ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie tona nyitĩte guoko thomĩrĩria. Amũkĩra icio
ũgegani waku ti wa kũgegania, nĩ tondũ wee nĩwe ũtũheaga gĩa kwĩhumba, ũgatũhe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gwa gũikara ũgatũhe o mũthenya Ngai, ũgatũma tuone mĩhũmũ ya muoyo ona hinya wa gwĩtwara. Na rĩu Ngai Mwathani, kĩrĩa gĩothe tũthũkũmaga tuonaga na moko maya maitũ kiumaga kũrĩ we, na nĩ ũtwĩrĩte atĩ twakĩona gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku Ngai, ona ũtwĩrĩte tũkũgerie na gũkũnengera kĩo gĩothe nĩgetha tuone ũrĩa mawĩko maku ũgũtwĩka. Na rĩu Ngai Mwathani, ndungata ici ciaku mokĩte kũhingia kiugo kĩu gĩaku, twamahoera kĩrathimo, twamahoera wega waku mũingĩ, twamahoera thayũ waku mũingĩ, na twamahoera Mwathani atĩ ona kĩrĩa gĩtigarĩte gĩcunjĩ kĩa 90 ũrotũma gĩciarane, ũrotũma gĩthege, gĩciarane maita 30, 60 nginya maita 100 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa rĩothe maumagara meonagĩre mũnyaka wa Jerusalemu, ningĩ ũmagitagĩre na ũgitĩri waku mũnene, nĩgetha Saitani ndagoke kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ, twagĩkũhoya rĩu ũtũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. Tumaurire ruhi. Thank you. Haha twĩna indo irehetwo na nĩ magetha, imwe nĩ magetha, nĩ irehetwo haha na nĩ njega, na Ngai aromũrathima mũno na aromwĩka wega nĩ kũrehe magetha maya. Na haha hena ndeto haha, tondũ Ngai arutaga wĩra maũndũ ma kũgegania, reke njarie. Tondũ rĩrĩa nyuma ibada ya Gĩthũngũ nĩ njugire tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona mathabahu, na hĩndĩ nginya twĩrĩgĩte kwaria tũkauga Nuhu he mwana waregire kũmũhumbĩra njaga, na tũkiuga kĩgongona mũndũ ona njaga akahumbĩra no ti gũthiĩ gwĩka atĩa, kwaria. Na Gĩthũngũ-inĩ ndamera atĩrĩrĩ, na nĩ njetereire narĩ korwo Ngai ahutia mũndũ nĩgetha gĩtambaya kĩa kĩgongona tũgĩe na seti ĩngĩ njega. Nĩ kũrĩ seti ĩngĩ ho yumĩte ĩrakorwo thaka mũno, na ngĩndorĩtie nginya bei yayo ngerwo nĩ 15,000, nderĩtwo nĩ 10,000, na tondũ rĩu economy ũrĩa ĩhacĩte ndĩreciragia hihi nĩ yongererekete. Na koguo seti ĩmwe ya green, na kwĩ ĩngĩ ya purple, na kwĩ ĩngĩ ya red, na kwĩ ĩngĩ ya white, tondũ rĩu o nĩ mũĩ kanitha witũ tũthiana na liturgy. He hĩndĩ ya green, he hĩndĩ ya red, he hĩndĩ ya white. Na rĩu ndakiuga no twetere mũndũ angĩhutio no eke atĩa, no ahumbe hekarũ. Rĩu ndakinya vestry ndatũngwo nĩ indo ici, na ndikũĩ, Bwana asifiwe. Ithe Roho wa Ngai ndakoragwo atarĩ mũtukanĩre. Roho wa Ngai aceraga agĩkaga maũndũ mega, tondũ rĩu niĩ ndatũngwo nĩ seti ĩno na nĩ ya white. Koguo rĩu yakinya hĩndĩ ya white nĩ mũkona ũthaka ũrĩa ũgakorwo wĩ haha, na ũrĩa ũheanĩte ndekwenda kwanĩrĩrwo. Koguo ndĩrenda tũhoe na tũhoere indo ici. Ningĩ rĩ, he ũngĩ nake ũrangorire aranjĩra atĩ he njaga onete haha, na tiga gũtwara indo ici kũrĩa kũhitha. Resturu ĩrĩa mũrahitha harĩa itigacoke kũhithwo na hau. Kĩndũ gĩthaka ũũ ti gĩa kũigwo na hau kũhithwo ũguo, nĩ cikarage haha, ĩmwe ĩgaikara hau na ĩmwe ĩgaikara haha, ĩgaikarania na taithi haha. Ũngĩ arokire ũyũ nĩ wa Kiswahili, ibada ya Gĩthweri, na arauga nĩonete kaũndũ, mũtungatĩrie kaũndũ nyonete gatarĩ kega harĩa mbere, na nĩ ndĩrenda gũka ndehe kĩndũ. Rĩu ndakarire njetereire ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ njaga ĩrĩkũ ĩyo ĩronirwo hihi, ngageria gwĩciria. Rĩu rĩrĩa agĩũkire ndarĩiga kuona
ngigikora ni arehete sturu ino akauga ati tuigagirira mihothi giti-ini na giti ni gia guikarirwo. He mundu uronete oguo riu ri ni ndamwirie Ngai aragiria mundu njira ciake tondu Ngai aragia na njira nyingi. Koguo agikirehe sturu icio na ni tumuhoeire ibada-ini ya Githweri tondu we ni wa Githweri. Koguo riu ici ire hothagirwo hau na ndigacoke kuona giti kiigireirwo kiondo na turi hothaga muhothi twatua kuhotha ino basket ikaigwo hau yaigwo ni hega na eno engi ikareharehwo igaikara haha. Twatua kuhotha turi ambagia na aria me mwena uria mugoka mukahotha mugicokaga, tugoka raini ino nayo igoka mugicokaga, tukarikia na inyui na inyuĩ mugacoka mugoka murutĩtie turirutagio kũu raini. Kwĩna maita maigana haha he aria me mũico nĩo mekwanjia magoka, tugacoka tugoka raini ĩno na kwaya mugoka tukarĩkĩrĩria na mainage aya angĩ makiũka muinage nigetha nao macoka mugoka. Ũhoro ũcio nĩ mwega koguo rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga tene na tene, we ithe witũ wa igũrũ ũugire thĩinĩ wa nyũmba yaku indo ciothe iria ihũthagĩrwo kuo nĩ cia bata, nĩ tondũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo, na kĩrĩa kĩnini gĩtingĩruta wĩra wa kĩrĩa kĩnene, na kĩrĩa kĩnene gĩtingĩruta wĩra wa kĩrĩa kĩnini. Koguo ciothe nĩ cia bata. Ithe witũ wa igũrũ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa itambaya ici cia kĩgongona iria Mwathani irutĩtwo nĩ ũndũ wa kũgemia haha mathabahu-inĩ. Jehova Ngai, nĩ twarathima itambaya ici na nĩ twaciamũrania na itambaya iria ingĩ ciothe, na twahoya atĩ rĩrĩa ũtheri cirĩhũthĩkaga haha kĩgongona-inĩ irĩrutaga wĩra wa gũthakaria haha, nigetha we ũkengu waku wonekanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na koguo nĩ twacirathimithia rĩu namo moko marĩa marutĩte na ngoro ĩyo Mwathani ĩrutĩte. Ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩ ũmũĩ harĩa arĩ, twamwambararia kũrĩ we Ngai nigetha wone wĩrutĩri ũcio, wone ngoro ĩyo Ngai nigetha ũthiĩ na mbere kũmũrathima na irathimo ciaku cia igũrũ. Na kũngĩkorwo kwĩna ihoya arũgamĩtie mbere yaku Ngai, twahoya ũromũhingĩria, ũromũrathima, ona marĩa mangĩ ũmũhithĩire o hitho-inĩ waku Ngai, ũromũkinyagĩria o ihinda kwa ihinda, na nigetha andũ mamũrora makonaga ũyũ nĩ mũrathime wa Ngai, nao makerirĩria gũgũtũrĩra. Koguo twamwambararia kũrĩ we mũrathime, ona mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Kahinda gaka rĩu rĩ, nenda kũiga kahinda gaka rĩu ndĩrenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Bwana asifiwe. Geithio ũcio mũrigainie. Ĩra ũcio mũrigainie wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Bwana asifiwe. No mwĩre Yesu anakupenda. Ni ndũmũgeithie ngeithi njega, ũtige kũmũgeithie ngeithi cia kũraria. No mũndũ thiaga akageithia mũndũ tũgeithi tũngĩ twa kũraria tũhana ũguo, niĩ ndũkanangeithie ta tũu. Ni watua kũgeithia mũndũ ũkamũgeithia njega. Ni ona mũrore ũmwĩre kaũndũ kangĩ karĩa itanauga, kaũndũ kangĩ tu, kaũndũ kega, mwĩre kaũndũ kega. Bwana asifiwe. Tũigue twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na Jesu nĩwe twĩtire ithuothe tũke gũkũ nigetha tũrathimwo. Bwana asifiwe. Twĩna mũgeni ũtũgeneire. Hena mũndũ mũgeni ndũrĩ wathoma gũkũ rĩngĩ, ũmũthĩ nĩguo rĩa mbere. Ni hena mũgeni harĩa, tũmũhũrĩre rũhĩ. Hena mũgeni ũngĩ, hena rũgama na igũrũ, ageni maikare marũngie. Good. Ageni rũgama ikara ũrũngie. Kwaya
ĩni ona inyuĩ mũrĩ ageni. Thank you. Arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩhigwe mwĩka mwĩhumũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto wamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtũhũrĩre ageni rũhĩ rwega rwega rwega. Thank you so much. Mũkĩigwe mwĩ mũciĩ na mũkage maingĩ ageni. Ona gĩkundi mũgokaga maita maingĩ no twende kũmuonaga. Mũkĩte gũtũcerera ona mũngĩkiuga kanitha wanyu nĩ ũyũ rĩ, ithuĩ no tũkene mũno. Ĩni mũno mũno mũno, Ngai aromũrathima. Twĩna mũgeni ũngĩ ũtũcereire na mũgeni ũcio nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte. Haha mbere etagwo Evangelist Irene, na Irene nĩ mũrata wakwa na nĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai na anandathima rĩrĩa rĩothe ekũhunjia. Na Irene ahunjagia kanitha witũ, nĩ wa kanitha witũ wa PCA harĩa hegwĩtwo Gĩkambura, na injiri ndamĩkĩragĩra mĩhaka, ahunjagia kũndũ guothe nĩgetha andũ a Ngai maigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũkũmũkaribisha, tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega mũno. Na tondũ acio angĩ nĩ mageithio, tũrie church warden witũ atũgeithĩrie mũgeni ũyũ nĩgetha onake aigue nĩ ageithio na nĩ twakena mũno mũno mũno. Ĩni, thank you. Thank you so much. Koguo Irene wĩigue atĩ nĩ twakwamũkĩrĩte na wĩtĩkĩre Ngai akũhũthĩre nĩgetha ũtũkinyĩrie ndũmĩrĩri na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Nĩ ndaririkanio atĩ birthday, nĩ kũrĩ na andũ mena birthday ũmũthĩ. Birthdays nĩ kũrĩ? Okay. Kũngĩgĩkorwo gũtirĩ na mũndũ wĩna birthday ũmũthĩ, rĩu kahinda gaka ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa kũinĩra Ngai. Atĩ wa Karanja ũrauga atĩa? Ndona ta wanjarĩria. Tũgoce Ngai rĩu ndĩrenda gwĩta kĩgoco. Na mwanake ũyũ nĩ egũtwĩra kũrĩa athiaga, atwĩre kũrĩa athiaga rĩrĩa athiĩte. Ũrenda atĩa? Happy birthday. Wow, tũmũinĩre. Happy birthday to you. Happy birthday dear. Happy birthday to you. How old are you now? Arauga 8. Happy birthday dear baby boy. Happy birthday to you. Piga magoti. Acha tumuombe. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa mwana ũyũ Ndung'u, na nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ũmũhete 8. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũĩ, ona nĩ wega Ngai Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo oka haha kĩgongona-inĩ gĩaku, oka haha Mwathani o ta ũrĩa Ibrahimu atwarire Isaac kĩgongona-inĩ, na rĩu maũndũ marĩa mothe warathĩte makoniĩ Isaac makĩmũrũmĩrĩra. Na kwoguo na mwana ũyũ Ngai tondũ wamũrehire thĩ no wĩna maũndũ maingĩ mũno mũno igũrũ rĩake, twahoya mothe ũhingie, ũmũrathimage na irathimo ciaku cia igũrũ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 8 ona mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya kĩrathimo ĩrĩa ũkũmũhe. Na rĩu kĩheo kĩu ũka nakĩo Ngai kĩamũkĩre no kĩrathime na wĩtĩkĩre Jehova Ngai mwana ũyũ mũtũrĩre wake ũtuĩke mũrathime, ona moko make matuĩke marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ũkai haha praise team mũtũtongorie
na kugoca Ngai na turugame riu na iguru nigetha twagoca Ngai tumugoce tumuinire tugie na worship tuigue kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Bwana ni agocwo. Tega guoko guo. Tero cio ngi ni ihinda ria kwambararia Mwathani. Na ndukandehere stress ciaku. Tondu tukire gugoca u. Tugoce Ngai. Eni. Igore twala. Oh,
mathina maku maria ukire na momothi ira Ngai kaundu kau wiririirie Ngai agwikire eguku na ni araigua oya kahinda gaka ona wire Ngai ni thengio ni maria agwikiire tondu mwathani ni mani agukiritie ikero nyingi mwathani ni akuruirie bara mwathani ni akurathimite no ndu ucio urekaga project iyo urekaga no urahota kurikia ni Ngai family yaku hau ikinyite ni Ngai koguo ambararia Ngai ihinda riri mwira ni mwathani mwira na nowe wihokete ona guthie na mbere ni tondu Ngai ungitiga we Ngai ucio ni arakuigua Ngai ucio ni aratuthikiriria ihinda riri na ni egutuhingia. Thank you Lord, thank you for what you are doing. Thank you Ngai ni tondu ni uraigua mahoya maitu. Thank you Ngai ni tondu ni ugutuhingiria. We worship you Lord. Ni twagucokeria ngatho mwathani ni undu wa gutwenda. Thengio mwathani tondu ni tuikaritie mahinda macio marekitie kuhituka ugatumenyera hinya waku
na mwathani ugatuikaria thĩinĩ wa wendo waku. Tunakushukuru Bwana, nĩ tũrakũra na mwathani na tukamenya ati kũrĩ angĩ aingĩ mangĩendire gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no nĩ manyitĩtwo nĩ mĩhang'o, angĩ nĩ makomete kũu mathibitarĩ, ona angĩ nĩ moimĩte muoyo-inĩ ũyũ. Tunakushukuru, thengiũ nĩ wa gũtwamũra mwathani ũgatũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũtikwenda kuoya ũhoro ũcio ro ũguo mwathani, nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ we wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, na ningĩ mwathani ũtũũraga muoyo tene tene. Rĩtwa rĩaku mwathani rogathwo. Nĩ wega Ngai tondũ mwathani kuma rĩrĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani nĩ tũkũinĩire na tũgakũhoya mahoya maingĩ mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ, we nĩ ũmenyaga mabataro maitũ, ona tũtakwarĩirie Ngai, ona tũtamagwetete nĩ ũthomaga ngoro citũ. Twaneana maũndũ macio mothe tũkwĩrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ moko-inĩ maku mwathani, nĩgetha mwathani ũtũthikĩrĩrie. Na nĩ tũĩ mwathani ithe witũ nĩ mandĩkĩte handũ, na ihinda rĩa kinya mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũkũmahingia mwathani. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithe witũ hamwe na macio tũkwĩrĩte, nĩ tũkwenda kũririkana mwathani ithe witũ wa matu-inĩ bũrũri witũ mwathani na njĩra ya mwanya. Ngai ithe witũ tũkaũcommit moko-inĩ maku, nĩgetha hinya waku ona rĩu mwathani ũikara igũrũ rĩa bũrũri wĩtagwo Kenya. Humbĩra ithe witũ wa matu-inĩ president witũ ũrĩa ũtũhete na mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua, na hinya waku Ngai magĩtũtongoria na magĩka maũndũ marĩa marĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mwathani ũkoragwo hamwe nao na ũmekage wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũkwenda kũririkana mwathani anake aingĩ na airĩtu matarĩ na mawĩra ma kũruta, amwe mena ciana tũnini na matirĩ na kĩndũ gĩa gũtũhe, amwe nĩ mararĩha nyũmba na matirĩ na nyũmba na mbeca cia kũrĩha. Ngai ithe witũ ũmaiguĩre tha, ũmahe mawĩra ma kũruta na ũmahe mbeca cia kwambia biacara. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, mahe ideas ithe witũ wa matu-inĩ cia mawĩra manene mwathani ithe witũ ma gwĩteithia, na ũmahe wendo na kĩo mwathani ithe witũ gĩa kũruta mawĩra macio. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũkwenda kũririkana arĩa makomete mathibitarĩ. Ngai ithe witũ amwe nĩ arata aitũ, ona amwe nĩ aitũ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na angĩ makomete kũu mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũrwara. Twamaririkana, twamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani ũromaiguĩra tha. Ngai ithe witũ ũmahe wega waku wa igũrũ na ũmamenyerere mũthamaki mwega. Ngai mwega na mũigua tha, tũtingĩriganĩrwo mwathani nĩ arĩa mahotetwo nĩ hinya ithe witũ wa waganu, hinya wa ndawa ithe witũ wa matu-inĩ, hinya wa kũnyua njohi, hinya wa thigara mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, hinya wa ũmaraya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, makahatĩrĩrio mwathani. Jesu mwega ũtwĩraga wokire nĩgetha magĩe na muoyo na magĩe na guo kũna. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria the power of the blood of Jesus upon their lives. Amwe nĩ ciana citũ, amwe nĩ athuri aitũ, amwe mwathani nĩ cousins citũ. Twaria hinya waku igũrũ rĩao Ngai ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, in the name of Jesus mwathani nĩ twamohorithia kuma kũrĩ mĩnyororo yothe ya gĩkuũ. Jesu mwega ũromohora macoke gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku magũtungate Ngai. Ũromohora mwathani macoke gũtuĩka agũkumagarĩra Ngai ithe witũ na kũhunjia kiugo gĩaku. Nĩ tũrakũrana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, dominion ĩyo mwathani ĩmaikarĩire ti yaku Ngai, no nĩ ya mũcukani. Nĩ twamohorithia mwathani, twacoka kũmona magĩkũgatha na magĩkumia rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ. Nĩ tũgakena na tũgoce rĩtwa rĩaku, tũririkane mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, twĩke wega mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Mohore Ngai no meke wega, tũmenyerere Ngai no twĩke wega mahinda marĩa tũriumagaraga na tũgacoka Ngai ithe witũ kuma cikaro citũ mwathani tũmenyagĩrĩre no twĩkage wega. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahinda maya tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, kiugo gĩaku Ngai gĩkĩario rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrweka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke gĩtuĩke gĩa kũgarũra na kũgarũrania mwathani mĩtũrĩre itũ. Tũtikoime nyũmba ĩno twĩ the same torĩa tũingĩrire. Twaria hinya waku igũrũ rĩa maũndũ mothe, situation ciothe iria tũrĩgeraga through. Ngai mwega twetia anointing yaku ĩikaranĩrie na ithuĩ, tũmenyagĩrĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Tũtingĩriganĩrwo mwathani nĩ arĩa me kũu njera, ũtwathĩte mwathani tũmahoyagĩre. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twamaneana moko-inĩ maku, amwe nĩ aitũ
na mwene arata itu mwathani ithe itu twamaririkana twagutuma kuo nigetha na riu ikaranie nao umamenyerere aria mekwirira mehia mao mwathani coke kumarekereria na aria ungiohorithia mwathani umohorithie ithe itu amatu-ini ona ninge mwathani tutingiriganirwo ni aria maragia ciana rucini rwa umuthi amwe me ICU ithe itu amatu-ini we commit them unto your mighty hands Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turamenya ati uhoro wa guthi kugia mwana ni uhoro wa gikuo ithe itu na muoyo maririkane aria tukonainie na aria tutakonainie kuma thibitari cera kuo na cio ciana icio iguciarwo icoka gutura cigocaga ritwa riaku nao moima kuo mwathani mature makugocaga thank you mwathani tondu wewe mwega wi mwihokeku ningi tondu turaga tene tene ritwa riaku mwathani rogathwo turathime mwathani no twike wega na ni tondu wa Jesu Kristo mwathani witu twakuhoya amen. Emaguta tawaine jakanage Emaguta tawaine dahoya Emaguta tawaine jakanage Jakanage kinyagoke Inai osana Osana moda makiwada maki Inai osana moda maki Ohewe dogoro ine nyedanage Ohewe dogoro ine dahoya Ohewe dogoro ine nyedanage Deswagega soka gwakia Inai osana Osana moda maki wada maki Inai osana Osana moda maki Daravaine oyo ika eruta wera gatagata-ine gaitu thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twacokia ngatho amen amen no tuikare thi Bwana Yesu asifiwe haleluya mwena uyu muriega haria muico haleluya inyue na ngikuria iguru mwathani anenehe hari twajitagwo Irene wa Gaita ni nyenda Ngai na ni nyenda Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia ni ndiragatha muthamaki na Ngai witu ni tondu wa kuhe kanya gaka gaguka St John's Mwimuto ni through mwaliko wa Reverend Jane Njoroge ni murata wakwa kwa ihinda riu twamenyanire o thiini wa utungata Ngai wandikite guka nigetha tugwatanire turi ithuothe mwathani agocwo ni tondu ona gugikinya Mwimuto ri ithe to undu njikaraga itura rina haha uguo ritagwo Gikambura na Gikambura ni gicagi andu aria moye kuinagirwo ndei ya ng'ombe riu kou nikuo tumite riu koguo njukite Mwimuto ni ndiraigua ta ndi Nairobi hanini ni ndiraigua nginungira Nairobi Bwana Yesu asifiwe na ni ndakena ona ndona naswa ni wa guku kwanyu riu twarutaga nake wira ni twandikitwo ni Waititu avutwo na ithue tugivutwo kana nduri wa marutira wira ucio mutikarigagwo ni kiekaga guku munene witu avutwo na ithue tugika atia tugivutwo koguo ni ndakena ona ni undu wa old youth ni ndamenya Mrs wa Magata
ni tondu ni andu ni ndona ni andu ingimenya nyingi ugikuigua ndi mu Presbyterian tutingiuranwo muno. Ni ndirakena muno ni undu wa theme iria koretwo imutongeretie thiini wa mweri uyu, uhoro wa kwaririria na kwigwatira kana kwiuira, yani kuoya kigongona gikindu kianyu, na nyingi ona ni undu wa gutiririra atiririri kana aruti a wira aria marutaga wira thiini wa kigongona. Bwana Yesu asifiwe. Ndiuwi ukuwite undu ucio no rituriku, no maandiko maria twathoma thiini wa 1 Chronicles 28 twathoma kuma 5 kinya 9, no ni ngwenda nguganire karugano kanini iguru ria haria kiambiriria, ni tondu na tukiaria uhoro wa kigongona gutire kindu kihinya thiini wa utungata o wothe kana thiini wa muturire o wothe ta hinya wa kigongona. Magongona ni meri, ni kuri kigongona kia Ngai na ni kuri kigongona kia ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mundu niwe ucaguraga egutugiria kigongona kiriku na kurumirira kigongona kiriku, na nikio maandiko maya thiini wa 1 Chronicles 28 maraiga atiriri ati Daudi ri muthamaki wa Isiraeli ri athuritwo ni Ngai mwene, na Daudi onogoro ari muthamaki ri ni kuri mwerekero aheirwo ni Ngai akirwo ni ngwenda unjakire hekaru nigetha kugie na haria ithanduku ria mathani ringigia na kihuruko, na hekaru iria Daudi akagira Ngai ri nderi hekaru oro uguo, ni tondu kinya mwako wayo ni ahetwo uhoro ni Ngai na keheo directions yoria egwaka hekaru iyo. Mwathani agocwo. Rekei tutwarane thiini wa rugano ruru nigetha tukinya haria turakinya. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko makaiga atiriri ati athuritwo muthamaki wa Isiraeli kana muthamaki wa Jerusalem ni akinyire handu ni tondu wa maundu maria Ngai anjirie kumuhe, akita utungano wothe wa andu a Jerusalem, agita anene othe a Jerusalem, agita commanders othe, agita officials othe aria mari na tuturu wa kundu na kundu nigetha amahe mwerekero uria Ngai amwirite. No ametania kinyire handu akimera atiriri ni onongoro ni Ngai uhete wira uyu. Mwathani aranjirire ndingimwakira hekaru ni tondu ni ndi mundu wa bara na moko makwa ni maitite thakame nyingi muno. Hallelujah. Njuriria mundu karugano kau ni ukiiguite kinya hau hihi kana ni orire munjuririe kana ni orite kaba tumucokere tondu orira haha tutikunyitana. Maandiko makaiga atiriri ati Ngai akira Daudi atiriri muthamaki Daudi ndukunjakira hekaru we na moko maku ni tondu wi murui bara, you are a warrior, na moko maku ri ni maitite thakame nyingi muno. Koguo muru waku Solomoni ri onongoro ni munini na niwe munini gatagati-ini ka ario aku niwe ndicagurira nigetha anjakire hekaru kana anjakire kigongona. Bwana Yesu asifiwe. Ningwiraga ona andu a Githweri na Githungu ngamera ndathoma maandiko macio ni manyumagiriria muno ati one muthamaki one none ni uria ari naguo tondu moko make matiari matheru. Baba ni aregire kana Ngai ni aregire amwakire kigongona. Oguo ni kuga atiriri ni kuri mundu uheagwo gwitikirika ni Ngai amwakire kigongona, na ni kuri andu angi magite kuheo gwitikirika makaga gwakira Ngai kigongona. Koguo nawe no nyende ngumiririe ona hindi iria mwina harambe cia kanitha kwi andu mui guku mena indo nyingi muno ciao cimaiganĩte ona mangĩhota kũrũgamĩrĩra kĩgongona no matiĩtĩkagĩra kũrũgama na kĩgongona matikamũhĩngage. Njĩrĩra mũndũ ndũkanahingwo nĩ mbeca ciene. No mwĩre onawe no ũcarie ciaku cia kũrũgamagia kĩgongona-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ũtarĩ mũrigo wa kĩgongona-rĩ agũkorwo ahana ta Daudi, ena unene munene, ena maundu manene, no iguru ri nirigete akire Ngai kigongona kana iguru nirimuregete gutiririra wira wa Ngai. Koguo mutikanahingwo kinya ni andu a zoni yanyu aria matetikagirwo na kuruta maruta ma kigongona merwo marute kunegena manegenaga. Hallelujah.
ũkagĩa na thayũ kĩrĩa waheo nĩ Ngai ũkaruta ũkenete na ũkamenya we ũrutaga wa mbere ndũnaruta tondũ wĩ mwagĩrĩru mũno no waruta tondũ igũrũ nĩ rĩambĩte gwĩtĩkĩra ũtirĩrĩre wĩra wa Ngai. Hallelujah. Koguo na mũkĩruta mĩhothi yanyu andũ a PCA na Anglican tũkaga tũng'athĩtie ndiũĩ nĩ rĩ twathekire tũgĩũka kũruta magongona maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ nyonaga andũ ta Roman Catholic mathiaga makĩinagĩra magetha mao mamenya atĩ toro ũguo gũtwara maũndũ maku na indo ciaku kĩgongona-inĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ kũrĩ ciregagwo. Hallelujah. Koguo ndigagwo andũ a PCA na Anglican tũng'athagia nĩkĩ na kaingĩ tũkũnjĩte 250 gakahinywo gakaga shape gakahinywo gagatuĩka kamũbira ona nduka-inĩ ndũkĩgũraga na mbeca ũkũnjĩte ta njũrĩria mũndũ ĩciaku ũkumbacaga na hinya ũguo nĩkĩ nĩko twabundithirio. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩkorwo twagĩa na ngoro ya gũkaga kuga nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ũngĩmenya ndũrĩ na igai rĩa ũkombo rĩa kũregwo wa mbere nĩ igũrũ ndũngĩkalocoka kũrehe magongona maku ũng'athĩtie kĩgongona-inĩ. Ũngĩmenya ndũrĩ ngombo ya andũ no kwĩ andũ matuĩkaga ngombo cia andũ atĩ tondũ mũndũ nĩ aigire andũ nĩ maugire we gũtirĩ ũndũ wĩkaga. Ũngĩmenya thĩ ĩno ndũrĩ ngombo ya mũndũ na wagĩte gũtuĩka ngombo ya mũndũ nĩkĩ tondũ ndũrĩaga kwa mũndũ na ndũkomaga kwa mũndũ. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa ũkomaga kwene ũrutaga wĩra kwa mũndũ ũcio nĩ ngombo ya mũndũ ũcio tondũ eko no rĩu we umaga gwaku ũhetwo maũndũ mega nĩ Ngai na wega wa Ngai nĩ atũigananirie. Gũtirĩ mũndũ wĩna nda ya gĩcicio ta imagine korwo nda yaku nĩ ya gĩcicio. Hallelujah. Church wothe nĩ tũngĩamenya kĩrĩa ũrarĩire hwaĩ no gũkorwo tuonaga ũrũngarĩte gũkũ na mũtumia gũthogothanagĩria macakura ũrĩa kwenda. Hallelujah. Koguo nĩ wega tũgakenagio nĩ Ngai ũyũ kũmenya atĩ we na niĩ tũtirĩ ngombo ya kĩndũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo maandĩko makaiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi erire mũriũ nĩwe ũgwakĩra Ngai kĩgongona. Wathiĩ na mbere gũthoma maandĩko macio maigaga atĩrĩrĩ atĩ aigire indo imwe kando cia gwaka kĩgongona nĩ tondũ nĩ ahetwo mũcoro wothe wa hekarũ na koguo nĩ akĩte kinya estimate ya indo iria cingĩhũthĩka hekarũ-inĩ. Kĩrĩa kĩngenagia maandĩko maigaga atĩrĩrĩ atĩ oire kinya thahabu agĩthima thahabu kiwango kĩrĩa kĩngĩthondeka indo cia thahabu iria ciabataranaga kĩgongona. Agĩcoka agĩthima indo cia fedha iria ciganĩte mũigana wa indo iria ciabataranaga kĩgongona. Agĩcoka akĩruta mbaũ mũigana wa mbaũ iria ciabataraga gwaka hekarũ. Akĩruta mahiga na ndathoma ũhoro wa mahiga manjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ona arutire mahiga mĩthemba mĩingĩ. Hallelujah. Mangĩ marangi maingĩ na mahiga ma goro ma gũthakaria kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ tondũ ta rĩu metha iria ciarĩ harĩa mbere wa hekarũ ciakĩtwo na thahabu. Ikombe cia hekarũ iria ciahũthĩkaga hekarũ-inĩ ciarĩ cia thahabu. Hallelujah. No rĩu mũtino ithuĩ akristiano ona harĩa tũbatiĩ kũrehe mbaũ tũrehaga mĩcumarĩ mĩtheri. Tũranyitanĩra. Ũbatiĩ kũrehe rũbaũ no ũkonanga nĩ tũrateithia Ngai mũno ũkarehe mũcumarĩ mũtheri no keyarĩria ũkaiga nacio ngĩrĩ ndigwaka kanitha ndĩnyi. Hallelujah. Ndoka ngwĩre no ũheo gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai ũmĩake no mĩthakarie. Hallelujah. Na wamĩthakaria wega wakwa Ngai waheana kwa Ngai nake nĩ acokagia tondũ Ngai ti mũtunyani.
na Ngai ti politician ati no akuhenie akwire na akwirire. Bwana Yesu asifiwe. Na age kuhingia na ni murageithirio ni wa macukuru turaritie nake hwai. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ri mwakwirirwo mage gukinyanira no Ngai uria muheaga ti mutunyani. Tajirira mundu Ngai ti mutunyani. Hallelujah. Koguo maandiko makaiga ati arutire indo cia thahabu cia wira wa thahabu. Ndiwe we kiria urehaga kigongona-ini kana no gitike thahabu. Ndiwe kana kiria winyitithanagia na kigongona no gitike fedha. Ndiwe kana kiria winyitithanagia na kigongona nakio no gitike ihiga ria goro, precious stone. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio maandiko maraiga atiriri, agikirwo tondu moko maku mena gikoreke muruguo anjakire. Na 6 ekaiga atiriri, ni tondu ni kumucagura ndimucagurite agatuika murio wakwa na nie ngatuika ithe. Wathurwo ni Ngai. Hallelujah. Andu matekwenda na makiendaga otuikaga wa Ngai. Hallelujah. Otuikaga wao. Ona makiugaga nduhana ta wi muhonoku otuikaga wa Ngai nake Ngai agatuika thoguo. Bwana Yesu asifiwe. Igacoka ikaiga atiriri, agicoka agikira Solomoni atiriri, nawe murio wakwa Solomoni ri tura umenyete Ngai wa thoguo na umutungatagira na wirutiri na ngoro yaku yothe. Hallelujah. Hau kia ngurumo ikaiga atiriri, ukimurongoragie no wa murongo ungimurongoria ri no umuone, no ungimutirika ri agakurega kinya tene. Hallelujah. Niaheo masharti maria mothe araheo iguru ria gwaka kigongona. No nierwo atiriri Solomoni, iguru ria wira uyu Ngai arakuhe ri ni wega wihoke na wende kumenya Ngai wa thoguo. Hallelujah. Tondu thoguo Daudi ri niwe watuma uheo wira uyu na wiriririe muno kumenya Ngai uyu. Na rikorwo kanitha wa St. John no twiriririe kwenda Ngai na kumumenya makiria tumurongorie tondu maandiko maiga atiriri umurongorie wa murongoria ri ni ukumuona. Thiini wa githungu yugaga atiriri, seek him and he will be found, but forsake him you will be rejected. Hallelujah. Ona we watiganiria wira wa Ngai ndugecirie he kuri okundu gwaku gukuhotoma tondu watiganiria wira wa Ngai na kiaga gutirika. Bwana Yesu asifiwe. Watiganiria kigongona na ke Ngai agagweterera kinya riria ugacoka kigongona-ini nigetha amenya ni wacokire. Hallelujah. Taningira mundu umuria uthiete makinya maigana urite kinya ku, urite kinya ku kaba tukugire. Bwana Yesu asifiwe. Tondu uria andu mekire kanitha wa Ngai wageire mihango ukiriganirwo kinya ni Ngai uria wametire. Kava ona andu mathie macange maundu-ini matiganite no matikarugamirire kigongona kia Ngai. Ndoka ndimuririkanie kigongona ni kiri hinya na kigongona ni kiwi kwiyaririria na kwigongona ungikinyarara ona kio ni kiendaga gukumenyithia ni ukinyararite. Hallelujah. Nigeragio ni maandiko me thiini wa Malaki 1 magaga atiriri, Malachi 1 yugaga atiriri kethome tu na githungu nigetha tuthie na ihenya nigetha umenye kigongona ri ungirwo ni utirikite kigongona weri kana ungirwo ni tuthahitie kigongona ri kana ithuothe tungirwo ni tuthahitie kigongona ri tugithahitie na njira iriku. Ni tondu maandiko maraiga atiriri, a son honors his father and a slave his master. If I am your father, where is my honor? Igacoka ikaiga atiriri, but you ask, how do we show contempt to your name? By offering defiled food on my altar. But you ask,
how have we defiled you? Ati maundu maria turutaga kigongona-ini ambĩrĩria na kĩũria iga atĩrĩrĩ, atĩ mũriũ wa mũndũ rĩ nĩonagia ithe gĩtĩo. Angĩkorwo Ngai nĩwe ithe witũ rĩ, gĩtĩo take ta Ngai rĩ gĩkĩrĩ kwa andũ a Ngai. Ĩgacoka no ndinathoma hau ĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ nake mũmwathi rĩ nĩaheagwo gĩtĩo nĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩwe. Na angĩkorwo niĩ nĩ mũmwathi rĩ, nĩ ndĩmwathaga rĩ, gĩtĩo gĩakwa ta master wanyu rĩ kana mũnene wanyu rĩ kĩrĩ kũ? Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tũkĩheaga Ngai gĩtĩo? Nake akaiga aca, nĩ tondũ ona nĩ mũthahĩtie kĩgongona gĩakwa. Nake na ithuĩ tũkoria atĩrĩrĩ, Mwathani tũthahĩtie kĩgongona gĩaku tũgĩka atĩa? Akaiga ona nĩ ũndũ wa kũrehe irio ciĩna thahu kĩgongona-inĩ gĩakwa. Mũrehete magongona mena thahu kĩgongona-inĩ gĩakwa. Agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ magongona marĩkũ macio mena thahu tũrehete? Eighty akaiga atĩrĩrĩ, when you offer blind animals for sacrifice, is it not wrong? When you sacrifice lame and deceased animals, is that not wrong? Try offer them to your governor. Would he be pleased with it? Ati maundu maria tutumite tuthahie kigongona ri ni tondu ni turehete kinya nyamu citari na maitho. He mundu woria kai turehaga nyamu? Ni riu ndiramucokeria kinya ciuria iria mureyuria ngoro-ini cia. Hallelujah. Korwo mihothi iria turehaga no igananio na nyamu, tondu mihothi ri hindi ya tene ri kana hindi ya Old Testament kwarehagwo magongona ma mbũri na ndegwa, mbũri na ng'ombe nicio ciarehagwo kigongona-ini. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio maandiko maraiga atiriri, magongona maria mundutĩire ri, mundutĩire magongona matari maitho, mundutĩire nyamu citari maitho. Inge mukandutĩra nyamu ndwaru na inge mukandutĩra nyamu cionje. Hallelujah. Nyamu cionje kĩrĩa ũrutaga rĩ no gĩtĩke kĩndũ kĩ muoyo, kĩndũ kĩrĩa wĩnyitithanagia nakĩo na kĩgongona rĩ no gĩtĩke kĩndũ kĩ muoyo, no gĩtĩke kĩndũ kĩna maitho kana gĩgwĩtĩka igongona rĩrwaru. Njũrĩria mũndũ 50 ũkaga ũkonjete rĩ ĩyo ĩ muoyo kana nĩ nguo kana ndumumu. Rĩu tũkĩaria live. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nikio ndirenda tuhananie magongona macio na magongona maria turehaga kigongona-ini. We magongona maria wenyitithanagia namo na kigongona ri no metĩke nĩ marĩ maitho, no metĩke nĩ marwaru na no metĩke nĩ cionje. Ona korwo turehaga ngũkũ. Hallelujah. Njĩrĩra mũndũ chicken ya broiler yumaga magana maigana ĩthĩnje. Ta njũrĩria mũndũ atĩrĩrĩ, wĩrĩga na kũruta igongona rĩa chicken rĩ harĩa kĩgongona, tigana na mbũri, chicken ika wĩrĩga kũigĩrĩra kĩgongona-inĩ rĩ. Chicken citũ ciũkaga cikuota o ũrĩa twetagia kuota boka, chicken kuota na chips, chicken nusu na tuoka gwĩthaithanĩrĩra kwĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai wa ngai ciothe. Ũngĩ akaruta tũthagu tuothe akarehe ngũkũ kĩengei ĩtarĩ na tũkĩ. Ndahũthĩra kĩndũ kĩhũthũ mũno. Korwo tũrutaga magongona ma nyamu twarehe ngũkũ, ngũkũ yaku nĩ ĩkoragwo na mathagu. Ũngĩona no akorwo na matharau amĩrehe na magũrũ mothe, ona gũteithia kĩgongona amĩkũrage ndwara na amĩtinie mũnkanyi. Hallelujah. Ndũnjũrĩrie mũndũ wĩrĩga gũtwara chicken rĩ. Hallelujah. Kũrĩ angĩ mokaga makarehe chicken ĩtarĩ na maitho, ngũkũ ĩtarĩ na maitho. Nikĩo maandĩko maiga atĩ magongona manyu mũndutagĩra kinya magongona matumumu. Mũndũ akona kũihũria matano aigĩrĩre harĩa kĩgongona-inĩ. Kanitha nĩ waikara wega akona kaba ndute 100
to 50 tweri akaruta cia maitho ka 50 chikenie goke atari na mai. Hallelujah. Ndio kana he mundu ndirageria ku explain ria ndirageria kuga. Angikorwo kinya ngũkũ tũtirutaga rĩ, nĩrĩ tũkahota kwĩrutĩra kinya ndũrũme cia igongona cia gwĩthaithanĩrĩra kĩgongona-inĩ. Nĩrĩ tũkahota kũhaka Ngai ona kũmũrutĩra mahaki ma njino tũgĩthaithanĩrĩra ciana citũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte. Aciari kana matware ciana rehab marehe 300,000 handũ ha marehe 30,000 kĩgongona-inĩ merutĩra igongona rĩa njino kĩgongona kĩmarĩrĩrie. Hallelujah. Nikio maandĩko maiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndehagĩra rĩ, mũngĩtwarĩra ngavana anyu rĩ, mũngĩtwarĩra Kĩmani wa Matangi rĩ, no etĩkĩre. Ta njũrĩria ũrĩa mũikaranĩtie ciaku Kĩmani no oe ngavana. Tondũ tũtikĩmenyaga kĩrĩa mũndũ aruta ithe itiguo. Tũkaga tũnyitĩte tũgeka atĩa? Ninga rĩrĩa we mbere ũmũrĩa we ciaku ngavana no oe tondũ ũgĩkirire o haha. Hallelujah. Nĩguo maandĩko maiga, try offer them to your governor. Would he be pleased with you? Would he accept, says the Lord Almighty. Hallelujah. Rĩu rĩ, ona korwo nĩ Kĩmani wa Matangi oke haha kana we mũheshimu wanyu wa macukuru, gũkorwo kwĩna mũcango ũrekwo. Mĩcango ya tene rĩ, ona gwitũ gwa PCA nĩ twarĩ na ihinda rĩa kwĩganithia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũgeni mũheshimiwa. No hĩndĩ ĩrĩa andũ matigire kũgweta kĩrĩa kĩrutagwo, tondũ tũtirutaga na ngoro theru, angĩ tũrutaga tuonekane, tũkĩanjia kũrutagĩra Ngai magongona matumumu na magongona marwaru, tũkĩmũrutĩra nyamũ ndumumu citarĩ magũrũ citarĩ maitho na ingĩ kinya ciĩna mũhare. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio Mwathani aroria, korwo no ũtwarĩre ngavana kĩrĩa ũndutagĩra rĩ, ngavana waku no etĩkĩre. Ona ũngĩkĩgũithia mũhothi ũrĩa ũhothaga bara rĩ, mũndũ akorwo akĩhĩtũka na ngari no arũgamie ngari kũrogota mũhothi waku. Ta njũrĩria mũndũ, he mũndũ ũngĩcurũka kuoya mũhothi waku thĩ arũgamie shughuli oe mũhothi ũrĩa ũrutagĩra kĩ? Hau niho tuigĩte Ngai witũ. Noguo nĩguo twagĩte kũmenya hinya wa kĩgongona. Na kĩgongona rĩ, o ũrĩa ndĩmwĩrire, gĩkĩa Ngai kana gĩkĩa nduma. Kĩgongona mũndũ ndamenyekaga kĩgongona-inĩ na gũka in person. Tondũ ti ithuothe tũhotaga kũingĩra harĩa kĩgongona-inĩ nigetha tũtaranĩrio na aruti a wĩra a kĩgongona. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga kĩgongona kĩre mwene kĩgongona uma kuo nĩ igongona rĩrĩa wĩnyitithanagia na kĩgongona narĩo. Tondũ mbũri ĩrĩa ũrutaga, ngũkũ ĩrĩa ũrutaga, angĩkorwo nĩ igongona rĩa njino, waigĩrĩra kĩgongona-inĩ, mũcinga ũcio nĩguo kinyagĩra Ngai akamenya ũmũthĩ nyina wa Hana auma kanitha. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ kuga kũrĩ ona kanageria kũhuhĩrĩrio mwaki gakinyia mũcingo gakĩrega. Ugai we na igua tũcirũndaga harĩa citarĩ magũrũ, tũgacirũnda haha citarĩ maitho. Bwana Yesu asifiwe. Kĩgongona kĩmenyaga wĩkuo nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa wĩrutagĩra. Andũ arĩa mahoyaga ngoma, andũ arĩa mahoyaga kĩ? Gũtirĩ kũndũ mũrĩ mwaigua mena kanitha maragoca, mathiaga makaruta igongona, sacrifice. Nayo sacrifice ĩyo ĩkamarĩrĩria. Nĩyo yugaga gũtirĩ rekondi ya kwa ngoma mamenyekaga na magongona marĩa marutĩte. Wewe ciragia rekondi yaku atĩ nĩ wĩ buku-inĩ, wĩ register-inĩ ya kanitha, pole sana. No korwo wĩ register-inĩ ya kanitha no ndũrĩ register-inĩ ya igũrũ.
tondu magongona maku matire maiguika gutire mutarariko mwega uri waiguika wa magongona maku na igongona riothe njokere nirio riaragiriria mundu na kanitha hindi iria tukuruta indo citu kigongona-ini ningwiraga andu a githungu ti kurathima turathimaga kigongona njirira mundu ndungiteithia Ngai ona ungikorwo wi millionaire you will never help God koguo kigongona ti gugiteithia mugiteithagia winyitithanagia na kigongona na igongona nakio kigongona gigagucokeria gigakurathima kigongona nikio kirathimanaga. The altar blesses you, so you connect yourself with a sacrifice and the altar releases to your life. Hallelujah. Koguo wewe wane Syria he handu uteithagia St. John's Mwemuto omothe ndoka ngwire ona hatiri handu uri wateithia kanitha kiria giothe wanaruta niwe withaithanagirira kigongona-ini nake mwene kigongona agagucokeria na nikio thiini wa kanitha itonga cithiaga na mbere gutonga na wathini mathiaga na mbere guthina tondu muthini ataraga maumwo na kiria atari ona kiu kinini anakio ndetikagira kuigirira kigongona-ini ugai na neguo. Hallelujah. Gotire mundu wohoraga guoko akaga gucokia guoko kwina kindu koguo gotire mundu uteithagia kanitha waheana kigongona-ini nakio kigongona gigakwaririria koguo ngoro he mundu muonaga taikarite wega kumukira muriei arutaga cigana thiini wa kanitha acio mweciragia ni kwionania meyonanagia kanitha-ini rekei meyonanie maciririrwo ni kigongona. Hallelujah. Ugai haya. Na igua tureciragia tugunite kanitha. Tuhurage siasa guku cia chini ya maji. Ati maruta maya ni maingihi? Maruta maya ni maingihire. Ungithie thibitari ukirio ni mutwe ri, uheagwo dawa ya mutwe kana ya nda. Yungithie thibitari ni undu wa igego, utwaragwo mataneti gwa atumia. Njirira mundu maruta maingi ma kanitha no ta thibitari woka gucaria utonga urutaga igongona ri utonga woka gucaria uhonio wa mucie waku wathi gwa penetration uthondekerwo ciana ciaku koguo ori uthiaga ukaruta mbeca thibitari ona kwa Ngai ndukananoge tondu gutire murimu uhonagio ni dawa emwe dawa ni mithemba tofauti na magongona noguo me mithemba tofauti. Wenda kuraga kigongona kia njohi gwaku ukuguruka kuruta igongona ria kuraga kigongona kia njohi wenda guka gucokaniriria ciana ciaku iyo ni dawa ingi uguka ruta igongona ria gucokaniriria ciana woka kuruta igongona ria wira waku ukuruta riria wira waku njirira mundu tigaga guturanira magongona he mundu ndirariria nigetha riri umenye wagire kuhona igego niki no gukorwo wokire ni tondu ni waruti ni wahetwo dawa ya mutwe ukiaga kuruta igongona ria magego nikio magego matoyo example nikio murimu wa magego tari wakuma magongona maitu ni metikirike ni Ngai. Hallelujah. Na kanitha niyo kigongona kia Ngai. Kanithari ona aria makire kanitha uyu na ni muthaka muno ri ni muthaka muno by the way kwanza nie ndorire iguru ndaiga he aya mahotire gwikira tofauti tutu iguru na iguo twigoro. Bwana Yesu asifiwe. Kanithari ona aki a kanithari gutire mundu ungiringa githuri aige ni kanitha wake. Kanitha wothe wa Anglican wa PCA wa Catholic wothe wina mwene na Ngai niwe mwene. Hindi iria woka waruta kanitha-ini ri ti St. John's uteithagia gutire mundu gutire kanitha eno ti kanitha eno uteithagia waruta kiria waruta ri ucinagira Ngai waku onongoro ti igongona ria njino ono ya ni igongona ri huthu weciria kumucinira uvumba
nigetha uvumbo cio kinyie muruke mwega kuri we. Koguo kanitha wothe wina mwene, na mwene ni Ngai. Koguo ngekerwo wirutire igongona ndukananoge, tondu kanitha no ngoro twitaga Anglican, PCA, Catholic, kanitha ciothe ciena mwene, na mwene kigongona ni ucio mutheru muno wa Isiraeli. No cio mutheru muno wa Isiraeli ri ti mutunyani na ndariagira ndong'uru. Hallelujah. Tugithikiririo ni ana kuma ndoko maraiga igacoke kaiga atiriri thiini wa Matthew ngirikia. Whoever welcomes a prophet has a prophet. Whoever welcomes a prophet as a prophet will receive the prophet's reward. Whoever welcomes a righteous man will receive a righteous man reward. Uria wamukagira munabii ni tondu ni munabii ni agaithagio kiheo kiu ni munabii. Yani ni kuri andu mena iheo cia Ngai. Ungiamukira ona leader wanyu na mutungatiri wanyu tandu atheru agutungata kigongona-ini, no nginya ugaithio, gwetagwo kugaithio irathimo cia aria marutaga wira kigongona-ini kana aria mahetwo iheo cia Ngai a kigongona. Na niko matiko maraiga atiriri, and if anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones, who is my disciple, truly I tell you that that person will certainly not lose a reward. Atena kiorio heaga nari aya anini mahana arutu ako kana magiteka arutu akwa. Onorio muheaga tumai twa kunyua ri tuhehu. Gikombe kia mai mahehu. Tajuriria mundu wiriga kuheria leader gikombe kia mai ri. Ni twauma kwa Ngai riu twike kuri aruti a wira akigongona. Hallelujah. Nimuigwa ithe ndiathoma maandiko ona nimwikirirwo screen-ini. And if anyone gives even a cup of cold water to any of these little ones, tondu kwa Ngai gutire munene, gutire handu muri moigwa gukirwo cucu wa Ngai, guka wa Ngai, ciana maguka ma Ngai, macucu ma Ngai, ithuothe twetagwo ciana cia Ngai. Nikio raiga these little ones, who is my disciple? Aya mari arumiriri akwa ri urio ngemahe nari gikombe kia mai mahehu, amenya ti gute atete, no nginya akagaithio kirathimo ni kurugama na ndungata cia kigongona. Hallelujah. Tondu he hindi tungiuga atiriri riu na maragitwira tumatiririre ithe matirihagwo ni headquarter na gutiri atungatiri me stress ta PCA na Anglican, tondu inyuĩ mwarega kuriha quota, misara yao ituraga ku yohetwo ku kana mutioyo uguo. No gukorwo acirika matioĩ, reke ndimuhe thiri. No gukorwo no andu kiama gia thuri kioi mwarega kuriha quota yanyu, mutungatiri wanyu ndarihagwo musara. Na nikio muonaga atungatiri aingi makoragwo mahana stress. Kwanza athie kanitha etari na maruta, na tikutire kanitha theni one mwe one ria e Machakos gutire theni, ni andu marutaga magongona matari makinyaniru. Bwana Yesu asifiwe. Ona gwa PCA no guo twikagwo, twaga kuruta gwitu kwanyu wetagwo quota, gwitu wetagwo ses. Twarega kuriha ses by the end of September, mutungatiri witu ndangirihwo musara. Na nikio maandiko maiga atiriri, hihi mwaga kumatarira maundu macio mothe, no rio uonaga tu kihoto gia kumuhe mai mahehu, gikombe tu, njirira mundu gikombe tu kia mai mahehu. Ona maundu maya mahuthitio biu, na niguo muguranagira cai na kahua, na niguo kahua kegoro. Ona Biblia ndirenda mumagurire kahua, njirira mundu mai mahehu tu. Ate wa muhe mai mahehu ucio mutungati wa kigongona ni kuri na kirathimo ari kugaithagia. Tondu egukugaithia kirathimo niki? Mwene kigongona no ni Ngai, nake ni mutungati wa kigongona kiao. Koguo wa muhe anyotokari, mwene urio muigite kigongona-ini ona ciana ciake kana ndungata ciake ni cianyotokari, eiguru ri
tondu nio mehokeirwo kigongona ri mwene kigongona agetikira kurekereria irathimo. Koguo reke ndimwire ona makanitha maingi maria mesiasa cia kuhura atungatiri nikio kinya makanitha mau matakuraga tondu gutire hindi munginyarira aria mahana ikombe cia hekaru mokaga makaihorio ni Ngai magoka makamuonoreria. Ndunjuriria mundu wewe aregete gutuika mutungatiri niki? Hallelujah. Mahana ikombe cia hekaru maihoragiririo magoka makamuonoreria. Nona mamuonoreria ri na ithuĩ tutire twekira kwamukira na gucokia irathimo ona ari tumarathime. Ndiwe kana ni Elikana wagũire na gĩtĩ agĩkua? Arĩ Elikana? Arĩ Eli mũthĩnjĩri Ngai akoragwo kĩgongona-inĩ gĩetagwo Shilo. Eli mũthĩnjĩri Ngai rĩ agũire na gĩtĩ agĩkua. Atungatĩri a thikũ icio na mangiuma mambarata-inĩ ma nyũmba matingĩkua nĩ ũrĩa amwe marĩ ahĩnju nĩ thĩna. Hallelujah. Aitwana mangetegwo nĩ ihiga moyo igũrũ magwe matingĩkua. Eli mũthĩnjĩri Ngai akuire nĩ kũnora nĩ kũrĩa mathĩnja ma kĩgongona marĩa mathĩnjagĩrwo Ngai kĩgongona-inĩ. Hallelujah. Rutare rindo yo wanyu wena macicio ona ngeikio kuma igũrũ he ũndũ angĩka no aunĩkire magũrũ. Ũrĩa no ainĩkire magũrũ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Koguo andũ aya rĩ nĩ mabatie kũnorio nĩ irio cia kĩgongona. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Corinthians 1 Corinthians 9 ndigũthoma thiĩ wĩthomere no ũkĩmekĩrĩra screen inĩ 1 Corinthians 9 kuma 12 yugaga nake ũrĩa ũrutaga wĩra wa kĩgongona rĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩrie arĩa irio cia kĩgongona. Nake ũrĩa ũhunjagia injili rĩ nĩ mwĩtĩkĩrie arĩre kũhunjia kũu. Hallelujah. No ithuĩ tũhũraga siasa atĩ tũtibatie kũmate. Njĩrĩra mũndũ mũtungatĩri witũ angĩhĩngwo nĩ ihiga no akue. Eli akuire nĩ kũnora. Na mangĩhĩtia manore. Tarĩu Jane tondũ nĩ ndĩkĩmũĩ oguo igana noguo arakĩiganaga agĩũka gũkũ. Korwo arokire aracenjia size. Twarie ima. Korwo arokire arongerera hani. Atumia gũkũ a mothers matingĩhutĩka. Rĩu nĩ muonete ũrĩa acenjetie. Njĩrĩra mũtumia wa Martha reke anore ona Eli agũire na gĩtĩ agĩkua nĩ kũnora. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ĩtĩkĩra gwĩthaithanĩrĩra na mahaki maku ma njino na magongona maku ma kũrutĩra Ngai uvumba kana gũcinĩra Ngai uvumba na ũndũ wa kũruta magongona mangĩtĩkĩrĩka. Ti andũ othe metĩkĩrĩtio gwakĩra Ngai nyũmba kana hekaru kana gũthakarĩria Ngai hekaru. No we ũmenye Ngai nĩ agũcagũrĩte na agagwĩtĩkĩria kũmũthakarĩria hekaru. Bwana Yesu asifiwe. Thimote akĩigua kwĩ mũndũ ũngĩregwo arute wĩra ũcio. Koguo gokaga ũkenete ũkamenya ona andũ makiugaga ũrĩa mekuga wĩ mũthure nĩkũ nĩ igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩre mũndũ no kĩheane gĩkombe kĩa maĩ mahehu kahũa ona tigana nako. Bwana Yesu asifiwe. Jehova we Ngai munene Baba imunene Jehova we Ngai munene weka wakumane Eni Jehova we Ngai munene Baba Jehova we Ngai munene
kuria ndanaruta magongona matangĩtĩkĩrĩka. Njohera nĩ ũndũ wa kũrĩa ndanakũrutĩra magongona matumumu, ona kũngĩ kũrutĩra magongona monje. Njohera na ũndeithie kwĩnyitithanagia na kĩgongona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twagwĩta Ngai wa ma na wa kĩhoto mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Makĩria nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ tũkũigua tũtĩĩkĩte mũno mbere-inĩ yaku, Ngai wa ngai ciothe. Kũmenya hĩndĩ ĩrĩa yothe twanoka tũkarũgamia magongona maitũ gũkũ nĩ wĩtĩkĩrĩte tũgwakĩre na tũgũthakarĩrie hekarũ. Nĩkĩo nĩ tũkuga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra, ona tũkaiga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura. Ngumo na ũgoci na gĩtĩo amũkĩra wĩ matu-inĩ igũrũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩĩtwa rĩrĩa rĩrĩ igũrũ wa marĩĩtwa mothe. No nĩ tũkũhoya ũrekeri wa mehia maitũ na mahĩtia marĩa mothe tũngĩtarĩrwo na thitango iria cirũgamĩtio mbere-inĩ yaku. Tũrekere, no tũthambie, no tũtherie na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩa moitũ twanona karĩ gũteithia tũtheithagia kĩgongona gĩaku, tũgĩũka mbere-inĩ yaku tũkĩruta magongona matetĩkĩrĩkĩte, tũkĩruta magongona ma gũthahia kĩgongona. Twaiga nĩ core Jehova, nĩ core nĩ kũrĩa twanaruta magongona ma gũthahia kĩgongona gĩaku. Twamenya ũrĩa we wĩ mũnene na ũrĩa wĩ mũtheru na ũrĩa wĩ Ngai wa mũigua tha. Tũrekere, no tũthambie na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Mwathani, ona nĩ kũrĩ kũndũ gwakinyire tũkĩrekereria ndungata ciaku iria citungataga kĩgongona-inĩ gĩaku, o naguo nĩ twahoya mũrekera Jehova. Tũrekere nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ na nĩwe wonire kĩhoto. Tũke mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai mwega, ũtũbundithie kwĩnyitithania na kĩgongona, ona kũrũgama na ndungata cia kĩgongona. Twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ mũthuri wothe, nĩ thengio nĩ mũtumia wothe, mwanake na mũirĩtu ona ciana, mũndũ wothe waigua kiugo gĩkĩ Mwathani. Ndahoya kĩhandĩke thĩinĩ wa mũthamaki, ona gĩtũũre kĩrurumũkaga thĩinĩ wao. Araika aku Mwathani aya mangĩkariganĩrwo, ndungata ici ciaku cingĩkariganĩrwo, araika aku makamarahũra nĩgetha makamaririkania kiugo gĩkĩ Mwathani, atĩ kĩgongona kĩ hinya na nĩwe mwene kĩgongona. Nĩ twagũtĩĩa na twakwenda mũno nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Jesũ amũrathime. Njĩrĩra neighbor ũgĩikagĩrio na Relinda credit we. Ti kũgeithagia atumia othe akĩama na raini. Na kinya Relinda ndũngĩmũgũthaga credit. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ wamũhe kĩrĩa wamũhe, maguta ma kĩgongona no agakũrathimithia namo. Jesũ amũrathime. Nĩ twarathimwo. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega. Asanti sana. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩ kwaya, tũrute mĩhothi. Twaruta mĩhothi nĩguo tũgũcoka tũheane matangatho, tũcoke rĩu tũrĩkĩrĩrie church wothe nĩ arĩũka rĩu amwĩre ũrĩa mũgũgĩka, mũgũgĩcoka mwĩke kuo. Yeah.
Mwathani rĩrĩ nĩ igongona kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ twacitega na wendo mũingĩ mũno Jehova Ngai na ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku kũrĩ ithuĩ. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, thank you nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa Sunday, na rĩu nĩ twacoka rĩngĩ Ngai gũkwĩra ti itherũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kĩamũkĩre matega maya mũthamaki mwega, na nĩgetha magĩthiĩ wĩra-inĩ waku Jehova Ngai metĩkĩrĩke nĩwe ta mũtararĩko mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ arĩa matambũrũkia moko mao marehe gĩcunjĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ tondũ ti itherũ nĩ maiguĩte watho waku tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri Ngai. Na arĩa matanarehe nĩ tondũ wa kwaga ũretĩkĩra kũmarathima na makĩria kũrathima wĩra wa moko mao Jehova Ngai, na nĩgetha makonaga ciao cia gwĩteithia ona cia gũkũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Gĩtũrathime ithuothe Ngai nĩ tondũ tũhotetĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu arĩwe mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩo tũtanagera gũcokeria ngatho. Mwathani agocwo. Mũrĩega kanitha? Na niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ wa ageni arĩa matũgeneire, njĩtagwo Grace wa Thairũ, na nĩ ngũmũhe maũndũ marĩa twĩnamo. Services cia next week, 1 hour with God, igakorwo kuo Tuesday, kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizen magakorwo na ngwatanĩro yao kwa Ng'ang'a Mwonjoria kũrĩa mũciĩ thaa 3 rũciũ. Mũthenya wa rũciũ thaa 3 nĩ mũgakorwo na ngwatanĩro kwa Ng'ang'a Mwonjoria. Naguo mũthenya wa Wednesday nĩ gũgakorwo na ngwatanĩro yanyu kwa Grace Waithĩra Higa gwake mũciĩ. Tũtihetwo mathaa ma mũthenya wa Wednesday, no ndĩretĩkia no thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩguo Ng'ang'a? Okay, thaa 3 cia rũcinĩ. Rũciũ mũgathoma kwa Ng'ang'a Mwonjoria thaa 3, naguo Wednesday kwa Grace Higa thaa 3. Nĩ tũraririkanio kĩgĩrĩro kĩa moko no mweri 19 wenana mwaka ũyũ tũrĩ gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Njatha-inĩ fundraiser kana itũra rĩa Njatha-inĩ magakorwo makĩũngania mbeca mũthenya wa kiumia mweri 13 ũyũ tũrorete wenana. Na ithuothe nĩ tũraririkanio tũthi na mbere kwĩharĩrĩria nĩgetha tũkamanyitĩrĩra. Mothers Union nĩ maratũririkania, nĩ matwĩtĩire igongona rĩa kũngania mbeca nĩ tondũ wa ũthi wa na mbere wa project ciao mweri 3 nĩyo Sunday no tũrorete mweri wenana. Na ndoima haha Chair Lady nĩ egũka kwaria na njĩra nguhĩ ũhoro ũcio atũmenyithia tũagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Family ya the late Peter Kariuki Ng'ang'a kana Higa nĩ twĩtĩire ithuothe kũngania mbeca nĩ tondũ wa ndwari ya Mercy Wanjirũ Kariuki ũrĩa ũrarigitwo kũrĩa Kenyatta National Hospital. Nĩ matanyĩte kũngania 800,000 na igongona rĩu rĩgakorwo kũrĩa Church Hall mweri 13 ũyũ wenana tũrorete kwambĩrĩria thaa 8. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra nao. Children's Department nĩ ratũmenyithia gũgakorwo na fun day kũrĩa Kĩbĩcĩkũ mũthenya wa mweri 17 wenana, na marĩhi o mwana nĩ 250. Sorry. Nĩ twerwo hakiri ciakũ irio kĩhunjio-inĩ kũrehaga ng'ondu ĩrĩa noru. Sorry mũno, nĩ ngũcokera, pole sana. Nĩ tũramenyithio fun day ya ciana nĩ ĩgakorwo kuo mweri 17 wenana kũrĩa Kĩbĩcĩkũ, na o mwana nĩ ciringi 250. Nĩ mũkũmakĩte?
to magĩkorirwo marathiĩ Dubai nĩ ciringi 250 mĩaka 3 nginya mĩaka 10. Aciari mwĩharĩrie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Magacoka magatwara nĩ gũgakorwo na Kabete Archdiaconry Two Rivers Tour ĩrĩa gakorwo kuo mweri 24 mweri wena na tũrorete kũrĩa Two Rivers, na marĩhi nĩ 1,000 o mwana, iria igakorwo ikĩrũgamĩrĩra transport na ranji. Na ũndũ wa gatatũ nĩ gũgakorwo na Teens Mentorship Day kũrĩa Kibishi gũkũ gwitũ Mwĩmuto August 25, na marĩhi nĩ ciringi 100 o teen, ciana cia mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ. Family ya Julius Wagacambũgua kana Dinocell na organizing committee nĩ twĩtĩrĩire ithuothe ACK St John's Mwĩmuto kũngania kwa mbeca kwa naihenya mũno nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria Julius Wagacambũgua ũrĩa ũkomete kũrĩa thibitarĩ Nairobi Adventist Hospital. Bill ya thibitarĩ ikinyĩte 1.5 million, na nĩ tũrorio na gĩtĩo tũkanyitanĩra nao mweri 5 wenana mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 8 na nĩgetha tũmateithie nĩgetha bill ĩyo ĩtuĩke ya kũrĩhĩka. Mau nĩ maũndũ marĩa tuma namo. Thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Ndiũĩ ndareherwo kanyamũ gaka nĩ gakĩ o macicio. Okay, fine. Harĩ na macicio haha angĩkorwo nĩ maku no ũnyone thutha wa service. Charity. Charity. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũrĩega kanitha. Nĩ ũndũ wa geni ndetwo Charity, no njĩtagwo Njeru wa Thairũ, na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ ndarũgama haha kũmũhe ũhoro wa mũthenya witũ mweri 3, na mũthenya witũ tũrawambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Thengio mũhunjia tondũ nĩ wahutia kiumia nĩ mũthenya wa Mothers Union. Nĩ tũkona kana tũkarehe iria ithe mũtiakĩmenya ĩni njuge tũrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na mũthenya wa rũciũ tũthiaga kwa mũtungatĩri, no mũthenya wa mũtungatĩri tũtigathiĩ rũciũ tondũ rũciũ mũtungatĩri witũ ena kĩgerio na tũtikwenda kũmũhe wĩra, nĩ aratũrugĩra na kĩrathi. Ithe mũtiona ona kĩgerio kĩu no wagwe, githĩ itiguo? Nĩ tũgathiĩ twarĩkia wiki itũ nĩ tũgathiĩ mweri 7 kwa mũtungatĩri atumia ithuothe. Mũtungatĩri tũgoka atumia ithuothe. Njoke njuge kuma rĩu Jumaine he kũrĩa Jumaine nĩ tũgathiĩ kũrĩa tũgathiĩ Wednesday, Thursday, Friday nginya Saturday. Na nĩ tũhoyaga indo cianyu, nĩ tũigĩte mũndũ wĩna mũtu, wĩna cukari, wĩna mũcere, wĩna mũndũ ũkĩrĩtie mboco, akenja waru, mbembe nĩ ngũrũ, tũke nacio nĩgetha tũhote tũgĩthiũrũrũka kwarĩa tuonaga. Nĩ moe mweri wa 8 na nĩ makoragwo matwetereire, nĩ moigaga matha nĩ maroka nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, nĩ maraga gĩa kũrĩa na makaga gĩa kũnyua, na nĩ moe nĩ tũthiaga kwao. Kwoguo atumia kuma mũthenya wa rũciũ, arĩa rũciũ matangĩoneka kũrehe indo gũkũ no macineane tondũ rũciũ tũtigakorwo gũkũ, na Coro nĩ njũĩ nĩ agatuoera na nĩ agatũigĩra. Ona inyuĩ athuri inyuothe rĩ, ithe mũtigũgĩtũhe indo cianyu. Ona mũngĩgĩikia harĩa ũguo rĩ, mũcoke mwandĩke talent week rĩ, ngwĩciria kĩbara nĩ egwĩka atĩ nĩ ekũmenya nĩ cia atumia. Naguo mũthenya wa kiumia ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie mũgatũnyitĩrĩra. Nĩ mũĩ nĩ twaheirwo wĩra mũnene wa gwaka riko rĩrĩa na gwĩkĩra itĩ ici miuto. Ithuĩ mathani ithuĩ twaheirwo wĩra ũcio na tũkũruta na indo cianyu. Kwoguo mũgatũnyitĩrĩra mũthenya wa kiumia na Ngai no akamwĩka wega na no ekũmũrathima. Na atumia ithuothe tũtigwo nĩgetha tũharĩrĩrie mũthenya wa rũciũ. Na ho tondũ rũciũ tũthiaga kũgĩra kĩrathimo kwĩ mũtungatĩri agatũhoera nĩ ũndũ wa wiki ĩyo yothe. Hoe mũtungatĩri atumia matigwo ũkĩ ũtũhoere ũmũthĩ. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Thank you. Mũrĩega kanitha, mũrĩega Kristiano. Hi. Mweri ũcio wothe
tukoretwo tukibundithio na tugithomithio horo wa owning the altar. Na nĩ kaũndũ tũkoretwo tũkĩrĩkanĩra na tũkĩharĩria ũmũthĩ nĩguo climax ya ũhoro ũcio. Ndikwenda kuongerera ndũmĩrĩri ĩrĩa twaheo nĩ Madam Irene tondũ nginya onani nĩ yanjoya. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ na mũtaratara mũhũthũ. PCC nĩ kaũndũ karĩkanĩre, kwoguo gĩkabũ kĩao gĩgũkorwo kĩ haha, kĩrĩa megũikia mwarimũ Kĩvara nĩ egũthiĩ gũtara, onakorwo ndegũtangatha nĩ egũthiĩ gũtara. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũtaratara ũrĩa tũkũhũthĩra, iheo iria tũreheire ndungata ici cia Ngai, tũkwambĩrĩra na athuri, tucokerere atumia, nĩgetha onacio itigũtukana, nĩgetha rĩu niĩ ta mũtongoria wa kanitha nĩgetha hote onani gwĩka evaluation. No nĩ wega tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩharĩria, ngwendaga kwambĩrĩra na PCC. Ndigũtambũrũkia Madam Irene, ndigũtangatha. Twambĩrĩre na PCC na ihenya, mũrehe iheo cianyu nĩgetha ĩno no yehere. Tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno, ndiũĩ nĩ ngũkĩambĩrĩra. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Wilson. Thank you, Ben. Thank you, Wakirovi. Thank you, Arira. Santeni sana. Na ici nĩ cia Ann wa PCC na ciakwa nĩ icio. Kĩvara thiĩ ũgatare ici. Ũtũhe gĩkabũ kĩu kĩngĩ. Athuri twambĩrĩrio haha. Twambĩrĩrie mũico ũcio. Baba Kavuli, twambĩrĩrie hau, ũkaĩ ũguo. Mũndũ wothe ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, tambai mũrũgamĩre hau Baba Kavuli. Ngwendaga kũũria ndungata ici ciũke irũgame haha, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kanitha ũyũ ũtarĩ wagĩa na kamweke ga I think it is Kiswahili. Nĩ ekugaga atĩ watega kĩrĩa watega Ngai akũihũragĩria kĩngĩ takĩo, akaihũrĩrĩria, agakindĩra, agacoka igaitĩkĩrĩra nĩ ũrĩa aiyũririe. Kwoguo rĩ na ithuĩ noguo twamũhoera atĩ kĩrĩa mũndũ aheana Ngai amũihũrĩrie, ongerere takĩo na gĩkindĩrwo na gĩcoke kĩongererwo gĩitĩkĩrĩre. Bwana asifiwe. Kwoguo mwĩonagĩre mawega ma Ngai, amũrathimage na amwĩkage wega. Kei tũrũgame na igũrũ. Na rĩu nĩ ngwenda kũmũneana kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩriragĩria, na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo na kũrĩ njiarwa cianyu ciothe. Mwathani aromũcũthagĩrĩria na wendo na amũheage thayũ wake. Aromũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha ũiyũragie ngoro cianyu ona meciria manyu, na nĩgetha mũtũre mũmumenyete ona mũmwendete.
na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtwaranage na inyuĩ na kĩmũikaragie kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Rĩu gĩthiĩi mũgatungatĩre Ngai mũtũre mũmwendete. Turirikane Elia Dini arĩ gũkũ Sunday na nĩ atwĩtĩire luncheon yake na nĩ ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa gũretwo Kĩthĩcĩkũ. Ngai aromũtongoria na mwĩke wega. Kwaya tuhei rwĩmbo rwa kũrĩkia. Wĩhoke Mwathani rũga. Before rekei tũtũme ngeithi ndĩtiguoi ni rekei tũtũme ngeithi wacoka gĩkambura ũtũgeithanĩrie kanitha umere nĩ tũmendete St John's Mwemto nĩ ũgũtũtwarĩra na ageithie Icũng'wa mwamuona ndegire kuga nĩgetha mũtikarore ũguo mũkona Icũng'wa ũyũ nĩ sister ti Icũng'wa nĩ brother yake koguo nĩ ũtũgeithĩrie nginya Icũng'wa na Ngai amũtongoragia akĩruta mawĩra ma mũingĩ. God bless you so much. Wĩhoke Mwathani rũgendo